Ceceni ya wendia wa Kagoto ka wakiate mbere kuma mwena wa Makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga, hau kabere rakoragwo na riri kumana na mĩhang'o ĩtiganĩte ya wendia na ũgũri ĩrathiaga na mbere, no rĩu kwa ihinda rĩtanyihĩire mweri ũmwe, mĩhang'o ĩno ĩthiĩte na mbere ĩgĩthiraga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire aruti wĩra kuma kambuni ĩno gũtigwo matarĩ na mawĩra. Hĩndĩ ya gũtarĩ na coronavirus twakorwo na wĩra mũingĩ mũno tondũ tũkĩhingũra twakoraga rori citwetereire haha nja, rori makĩria 10 na kĩndũ, na thaa ici ona mũthenya ũmwe rĩngĩ nĩ rori 10 ũguo iroka, koguo wĩra nĩ wathirikĩte mũno. Mbere-inĩ nĩ ũngĩakorire twarĩ na customer aingĩ mũno, no thaa ici ũgakora nĩ mapunguĩte na kiwango tondũ andũ aingĩ matiraka, tondũ matirĩ na mbia icio cia gwaka. Ũgakora andũ aingĩ thaa ici maraigĩra at least ka akiba ga gwĩteithia na mĩena ĩngĩ ta kũrĩa na so on. Ceceni ĩno ĩkoretwo ĩkĩendia Kagoto kũrĩ andũ kuma kaunti itiganĩte ta Nairobi, Murang'a, Kirinyaga na Embu, ũndũ ũrĩa wacũngagĩra gũkorwo na mwatĩkano wa marori makĩgĩra Kagoto, no hĩndĩ rĩu ũhoro nĩ ngũrani, amu rĩu namba ya agũri a Kagoto nĩ ĩthiĩte thĩ kumana na mĩako mĩingĩ kũrũgamio kumana na homa ya COVID-19. Ta rĩu ona ũngĩrora waki wa thirikari onaguo nĩ warũgamire, andũ arĩa makaga tanero kũrĩa ndaka-inĩ magĩraga Kagoto gũkũ, na thaa ici gũtikoragwo na matiũkaga, matiũĩ kũrĩa mathire. Kwĩna andũ angĩ marũgamĩtie mĩjengo mĩingĩ mũno tondũ andũ a Murang'a, Embu na Kirinyaga magĩraga Kagoto gũkũ. Nĩ tũgerete ona gũthiĩ rĩmwe tũgacera site icio tũgakora nĩ marũgamire tondũ tũgakĩrigũka customer nĩ kũra ciakĩũrire. Onjoria kuma ceceni ĩno maugĩte homa ĩno yaga kũhĩtanwo nayo nĩ ninwo gũkũ bũrũri-inĩ, mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtharara kuona andũ aingĩ nĩ marũgamĩtio mawĩra. Tũroria andũ mangĩhota kwĩmenyerera mũno na mũrimũ ũyũ, na nĩgetha mũrimũ ũyũ tũhote kũnina na ihenya, tũtigakorwo atĩ nĩ tũgũtĩkia ihinda inene bũrũri witũ thĩne. Korwo andũ no metĩkĩre mũno gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask, ona keep social distance. Biacara gũthingitha nĩ thĩna ũhutĩtie onjoria kuma biacara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na nja wa bũrũri, kũrĩ andũ aingĩ rĩu matigĩtwo matarĩ na mawĩra, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩra gũkundera gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari yoyaga kuma biacara-inĩ ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.